do it. All right? Kambuni ya kũngania mawoni ma mũingĩ ya TIFA nĩrekereirie maumĩrĩra ma ũthuthuria yekire gatagatĩ ga tarĩki 24 na tarĩki 30 mweri mũhĩtũku igũrũ rĩa magoti marĩa mahĩtũkirio nĩ thirikari watho-inĩ wa kĩgĩna. Ũthuthuria ũyũ wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 69 kĩigana harĩ Akenya matiretĩkĩrania na igoti rĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ 100 kĩa Akenya arĩa mekũrengwo igoti matirĩ na mwĩhoko nĩ makona nyũmba icio. There's been a kind of a change, if I understand, in the messaging from the government about the relationship between contributing and getting the house. Gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ 100 kĩa Akenya ona gũkĩrĩ ũũ moigĩte nĩ maranyita mbaru mũbango wa igoti rĩu rĩa manyũmba, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ 100 makiuga mena mwĩhoko nĩ magaciona. Gũkũ nakĩo gĩcunjĩ gĩa 15 gĩkiuga kĩahota kuona kana kĩage nyũmba icio. To the housing program, do you think they'll ever get a house? Overall, only 11% think that people who contribute to the housing levy will get a house. Budget ya mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza yonekete kũhatĩrĩria Akenya aingĩ amu ĩtũmĩte thogora wa mũtũrĩre wambatĩre ũgĩcũngĩrĩria thogora wa mũtu wa mbembe kwambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ 100, cukari kwambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 na maguta ma kũruga kwambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ 100 kuma mweri wa 8 mwaka mũhĩtũku. Really only have 62% of people in towns who are completely dependent on buying all the food they eat all the time. Akenya aingĩ maroiga matikenetio nĩ thogora wa maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ 100 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ 100 kuona nĩguo ũndũ ũrĩa ũgũtũma mũtũrĩre ũritũhe makĩria. So the result you see here was not affected by the cost of the fuel. Just few interviews which were completed the last day of the data collection. Akenya gĩcunjĩ kĩa 31 matirĩ mona mawĩra ma kwandĩkwo, gĩcunjĩ kĩa 29 nĩo meyandĩkĩte, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 11 makandĩkwo mawĩra ma kuma rũcinĩ nginyagia hwaĩ-inĩ. Gũkũ na wa Kenya gĩcunjĩ kĩa 1 maritaĩte mawĩra na matirĩ mona marĩhi ma ũkũrũ-inĩ. Akenya arĩa marĩ na mũcara wa gatagatĩ wa ciringi 10,000 na 20,000 nĩ gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ 100, no arĩa marĩhagwo gatagatĩ ga ciringi 5,000 na 10,000 marũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 12, rĩrĩ na arĩa marĩ na mũcara wa 50,000 no gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ 100. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.